Ili ni hoya ya Munjiru. Pafadhai dadaya gaidai. Dai dadaya gaidai. Dai dadaya gaidai. Papa nie de Munjiru ne doka bere ya kumurungu mwene hinya wothe wega ikigotho giuria papa nie deta irigithathiri ya gikuna mumbi nie de irigithathiri ya rurire rwaku ngai ndoka bere ya kungiuga papa kirathimo kirigithathi gitikana hituke hinde ciothe papa ati ndathimagwo ngeingira ona ngiuma papa ngarathimo riwa ri kiroko likiuma goine garathimo rigatagate ona fafa rigicoka goine fafa hede ciothe fafa reke ndwikage wa kuririkanwo ni indo ciothe ngaririkanwo ni tiri ngaririkanwo ni mai ngaririkanwo ni riera ona ngaririkanwo ni riua ria ku ngai ati nigetha fafa irathimo ciothe ikaririkanaga fafa na ni ngatura ndirikanitio ngai kurutaga magongona ma gutheria ruriri magongona ma gutheria ciana magongona ma gutheria ruriri rwaku theru ngai ati nigetha hindi ciothe fafa na hinya uria we uhete rwa rurimi ona hinya uria we uhete ngai ona wa utumberia maundu ngai ngakoragwo hindi ciothe matirahituka murungu mwene hinya wothe riu ni ndoria kirathimo giaku ngai kire kiumanaga na kuruwe fafa ati fafa reke ndwikage hindi ciothe wa kuririkana kurathima na tikuruma thai thathaiya ngai thai thai thathaiya ngai thai thai thathaiya ngai thai.